maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inooro hwainĩ. Mũndũ ũmwe nĩ arathirwo na mũcinga nĩ CAS Kimani Ngũnjiri ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa nuthu ĩka. Mĩhang'o ya ũkuui nĩ ĩcokereirie thutha wa mathaa ma kũrigwo nĩ atia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Andũ mũgwanja kũhonokio kuma wĩtĩkio-inĩ muogomu hĩndĩ ya mũngũrũrio wa atongoria na aikari. Na indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ihĩte taũni-inĩ ya Kalundu, kaunti-inĩ ya Kitui. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ tarĩki 17 mwambĩrĩrio ũyũ wa kiumia. Maya nĩ mohoro ma Inooro hwainĩ na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Njoki Chege nĩ watũĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, mũndũ ũmwe arahonia nguraro cia rithathi guoko-inĩ gwake na ũngĩ nĩ mune guoko thutha wa gĩcanjama kĩa ũrathũkia wa mũcinga kĩrĩa gĩtuthũkire mũgũnda-inĩ ũmwe wa itũra-inĩ rĩa Tom Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa nuthu ĩka gwĩkuruhania mũnini wa minista wa mĩgũnda Kimani Ngũnjiri. Kũratuĩka Ngũnjiri egũthiĩte kũrĩma mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda, no rĩrĩa aikari mathire kũmũria arathũkia rithathi ithatũ, ĩmwe ĩkĩratha ũmwe wao na ahũra mũtumia ũmwe na rũkũ, gĩko kĩrĩa kĩrathuthurio nĩ borithi. Haron Njoroge wa Maina no aratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Mũgũnda ũyũ itũra-inĩ rĩa gwa Tom Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru ũriganĩtie na nuthu ĩka ĩrĩa rĩu ĩmũrĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi ya Bahati na Naikuru kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩa mũcinga mũhĩrĩga wa Seska wa mũnini wa minista Kimani Ngũnjiri kũrathũkio gũkũ na kũratha mũndũ ũmwe guoko. Kũratuĩka Ngũnjiri ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũmbunge wa Bahati Jumatatũ arokete kũrĩma mũgũnda wake wa ĩka 10 na itinga ũrĩa ũriganĩtie na mũgũnda nuthu ĩka ũrĩa wĩna ngucanio na bamĩrĩ ya Susan Mũrugi, na rĩrĩa bamĩrĩ ĩyo yonire mũgũnda ũcio ũkĩirigũrwo mehandanĩra na Ngũnjiri. No niĩ nyuma ng'ombe-inĩ rĩrĩa nyonire anjĩrĩria kũmamũra rũgiri hakwa nĩguo njikũrũkire. Ngĩikũrũka rĩ anyonereria mũcinga, niĩ ndinetigĩra, njũkire njũkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndiretigĩra rĩ agarũrũkĩire ciana ciakwa. Itinga rĩakwa rĩathiĩ na nyambĩrĩria kũrĩma, nĩrĩkũrĩmĩte mũgũnda almost half. No rĩrĩa nyonekire ndathiĩ ndauma ngari-inĩ kũrora rĩ thiĩ kũrĩa andũ maumire, andũ makĩria ya 50 manyamũkĩra na mabanga na mathanwa na mahiga. Thutha ũcio kũratuĩka rithathi ĩmwe yarathũkio rĩera-inĩ. Acuti Bahati njaga matinahutio ũrĩa akinyerire rĩrĩa nire matinahutio rĩ nĩguo ire mũtĩ agũtha mũirĩtu wakwa guoko, ona thaa ici mũirĩtu ũcio thibitarĩ. Nilipokutana na yeye akanichukulia kunichukulia mti na mimi nikachukua mkono hivi, alikuwa anataka kunigonga kichwa, nikachukua nikajikinga hivi, nilipojikinga akanigonga, ndio nilipata mkono nikaanguka chini. Hau niho kũratuĩka rithathi ingĩ igĩrĩ irathũkirio rĩera-inĩ, no Lucas Onyango mwĩhĩtũkĩri ndauma na Bahati gũkũ Bahati nĩ amu rithathi ĩmwe ĩmũrathire guoko, na we na Christine Njeri mwarĩ wa Susan Mũrugi mamũkĩrĩte ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Bahati kũrĩa kũratuĩka mahanyũkirio nĩ Ngũnjiri na ngari yake. Macio mothe nĩguo cokire acuti ĩngĩ yaringa mũndũ ũkũhĩtũkaga. Alipigiwa risasi mahali mbali kama pale, sababu alianza kupiga marisasi ofio. Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi ikakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Sasa mimi ninashindwa ni nini nimefanya, na mimi hata huko kwa Tom mimi sina shamba huko. Hakuna anampigia risasi na mzee wangu ana shamba na ngangania na yeye, na hakuna Kenya na chochote amemfanyia, na ni barabara amempigia risasi. No muone mũndũ ũcio ena ithanwa ahanyũkĩte mũno ithanwa akenda kũndema, na rĩrĩa akinyira andũ angĩ ndema rĩ security wakwa andindĩka ndagwa na ndagwa rĩ ayoka kũndema ndĩthĩ na ithanwa na ndauga mbica ĩho rĩ nĩguo ndutire mũcinga wakwa kwĩ defend.
ndahota kuratha guoko. Maafitha a borithi ya Bahati hamwe na munene wa borithi Naikuru Zachary Kimani na maafitha a ruhonge rwa uthuthuria DCI nimekinyitie mugunda-ini ucio gukũrana kiria kirite kingi kuria marogotete ciano cia rithathi na kiongo kimwe kia rithathi na mushinga wa Kimani ngũnjiri riu uri moko-ini ma athuthuria uri na rithathi kenda. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mihango ya ukui ni irugamire kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kuma thaa 2 cia rucini thutha wa ndege ya gukua mirigo guthukira barabara-ini iria ndege huthagira ikiumba na kumbuka. Ona kuhana uguo ukui ucio ni ucokeririe o kahora mathaa-ini ma hwaini. Ndege iria ithukire ni ya mirigo kuma bururi wa Singapore na ithukire thutha wa nyoni kuingira injini-ini ciayo ikiumbuka uguo yomba na ihenya na guturikia maguru 16. Mihango ya ukui wa athii na mirigo ya ndege ni irugamirio umuthi rucini kiharo-ini kia Jomo Kenyatta thutha wa ndege ya gukua mirigo kumba o riri yombuka thutha wa nyoni ikumbukaga hakuhi na ndege yo kuingira injini-ini ciayo. Atwarithia a ndege yo mamicokirie thi kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kumana na thina wa injini no tondu ni guthiaga na ihenya ria gikiro kia iguru niguo yombuke maguru 16 maturika ikiumba. Guturika kwa maguru gutumire yage kweherio na ihenya niguo barabara iria ndege yo yuma ithii na mbere na kuhuthika ni ndege ingi cia athii na mirigo. Thina wa nyoni kuingira injini-ini ya ndege ni undu uhanikaga na ona gutuika ndege no ihote kumbuka na injini imwe atwarithia a ndege monaga ari wega kumicokia thi niguo ugwati wambe uthurimwo gutigakorwo na thina munene uri ungiiga athii ugwati-ini. Apparently a plane's tire popped on the runway. So we got on the plane and they sent us back off the plane. We were on the plane for 2 hours. And we waited there for a few hours and now they've sent us back home and they'll tell us at 10 whether or not we'll be going to the UK. Nakuja hapa kulete mteja, my sister in law. Kakuta ndege zimekansoliwa ati rana haifanyi kazi. Gutharara kwa mihango ya ukui kiharo-ini giki gucungiriria hathara ya mamilioni ma mbeca cia tigiti na marihi mangi thutha wa thabari imwe gukanjwo na ndege iria ingiumbire kiharo-ini kiu gutwarwo iharo-ini ingi. Mihango ya ukui yanjiririe gucokereria o kahora mathaa-ini ma miaraho na hwaini thutha wa ndege iria gukwamite kweherio. Imwe cia ndege iria ciuma ciumbe kiharo-ini giki itumirwo kiharo-ini kia Entebbe bururi-ini wa Uganda na ingi kiharo-ini kia Moi mwena wa Mombasa. Kiharo kia Jomo Kenyatta nikio kiharo kia ndege kiria kinene muno bururi-ini na nikio kia 7 thiini wa gitaro kia Afrika hari ukui wa athii gigitungatira makiria ya athii milioni 8 o mwaka. Gitungataga mabururi 50 thiini wa thi. Thirikari iri mihango-ini ya gukiaramia kumana na ukunderu wakio kumana na wingi wa athii na giakirwo miaka ya 70 hindi yo gigiakwo niguo gitungatire athii milioni 2 o mwaka. Hogena kuonjoria matiganite itura-ini ria Kalundu mwena wa Kitui ni mathiete hathara thutha wa mwaki gututhuka na gucina indo cia mamilioni ma mbeca. Mwaki uyu uria urambiriirie guthegea nduka-ini imwe ya Godoro urakiririe aikari aria mararemirwo ni kuhonokia ona keta uria Maswadi wa Murithia aratariria. Hathara ya mwaki uria ututhukite tauni-ini ya Kalundu Kitui niguo uguciriirie magana ma aikari magioka kuoboria ona gutwika mwirie mwingi wikinyitie onjoria matiganite ni maratarite hathara ya mamilioni ma mbeca kuona gutire kindu magiroereire. Ona moshi inatoka saidi ya Kalundu hii area unayoona hao watu wamefurika hapa, tukakimbiza tulikuwa tunakimbizana na hiyo moshi kutoka town, kila mtu amekuja akikimbia hii side tuangalie nini inaendelea. Tukapata hii building ya Beach Club na hii area ya Starehe Point huku chini, upande wa chini mahali kunauzwa mali. Watu walikuwa wanasema ni mattress zinachomeka, so tulikuja mbio tukaanza kuokoa huko. Kuratuika mwaki uyu uratuthukire nduka-ini imwe ya kwendia mikondoro uracoka uratamba nduka-ini iria irigainie aikari makiuga urathegeaga na gikiro kia iguru undu matangirabotire kubonokia ona ki. Chanzo cha hiyo moto vile tumeona ndani hiyo mpenye biashara alikuwa tu ameweka jiko, sio stima. Hiyo nyumba hakuwa na stima. Stima imekatwa kama miaka 5 hivi. Ule ni amekuwa amekoboa stima yake ikakatwa.
ile naona ni kama gas na jiko ndio imechoma hiyo moto italipuka. Aikari ya magisaka ya giko giki kia wanagi ni mamenereirie utungata wa kuboria miaki kaunti-ini iyo makiuga korokorari na ngari ya thima mwaki indo icio ni ngirabonokirio. Najaribu kumpikia bwana municipal manager ambaye amenieleza ya kwamba ile ngari lao la mazima moto haiko karibu, ilipelekwa ngari nchini Nairobi, na ndio unaona kulikuwa na matatizo ya hiyo ngari kufika hapa. Na tumewachagua watu kama gavana, MCS na MPs watusaidie. Kitu kama hii haifai kufanyika namna hii. Hata sasa tunazima moto na mikono, na kuna mazima moto akaunti imesimama pale. Atongoria gicigo-ini giki ni morite kuruta wira uri mathireiro muingi ukienda utungata wa ngari cia thima mwaki gwikiriro na njira nene niguo kwithema hathara ta ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Na rifoti ya Masi Wadia wa Muriithi niyo gutwitikiria twambe tuhumuke o hanini tu. Ona twacokeria tu na riboti makiria ari hamwe na ihenya ria gutua ngongo ria riakorwo riatiriho ndagika cigana ona hetuku kuria Boston. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Na turafatara Royco Cubes igere, todo Royco Cubes ciena iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na kutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Kichokoza nikubone. Ladha yako wacha tu. Unga tamu. Spenza. Na nyeupe. Spenza. Yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza, tulete familia pamoja. iTrade Investment magikugwira miaka 17 mena bori yaku. iTrade ni maheanite makiria ma titles 5,000 ni mendetie projects ta iTrade Gardens, Topstead Estate Goigwa, Hill Park Estate Roiro na ingĩ nyingĩ. Magikugwira miaka 17 ni maragwitira project ya Very Prime Roiro Kamakis Kiratina 50 by 100 urenderio na thogora wa 850 wagura cash na 900 wagura na installment ukarehana mieri 6 wariha deposit ya 1,100 ukanegererio buri. Broti sina ready title deeds. Hora 0752 100 100 Kanoshere Jewel Complex 5th floor Roysambu. iTrade Investment Limited, your trusted real estate partner. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Toka kwa mkira o rĩngĩ mitambo-inĩ tuthie na mbere na mohoro.
tukumenyithia horo wigie mahenya ma Boston kuria Evans Chebet niwe njorua wa mahenya ma kimera giki ma Boston Marathon akihotana kilomita 42 na mathaa 2 dakika 5 na sekondi 54. Chebet etirietie orito munene kuma kuri Gabriel Gae wa Tanzania uria urekirie ari namba 2 na Mukenya Benson Kipruto uria urekirie mahenya macio ari wa gatatu. Jorua ya mahenya magutua ngongo Eliud Kipchoge na arekia mahenya macio ari namba 6 dakika 4 thutha wa Chebet. Huge crowd on Boylston Street in Boston. He delivers an historic win and his second consecutive win in the Boston Marathon. Evans Chebet of Kenya takes the 127th Boston Marathon title. Evans Chebet. And here's Gie, who's going to come up for second after finishing 4th a year ago, and the 2021 Boston champion, Benson Kipruto. Tugethie na mbere kogena kuo muhunjia oikaine ta Paul Mackenzie uria urashikirwo mahitia matiganite ma kuhuthira arumiriri ake na kumahenia meirio gukorwo agithie na mbere na guikara thero kwa hinde ria ciumia igiri riri uthuthuria urathie na mbere. Igoti oho niriteanirie mbero ya ciringi 10,000 iria muhunjia ucio ahetwo mweri muhituku rikiuga ona thutha wake kurekererio no arathie na mbere na cieko icio cia kuhetithia etikia. Igoti-inĩ rĩa Malindi nĩ kwa muhunjia Paul Mackenzie na arũmĩrĩri ake 18 makinyĩtio mbere ya mũcirithania Elizabeth Usui. Mũcirithania Elizabeth ateanĩirie ihoya rĩa wakiri wa Mackenzie rĩa kwenda arekererio na mbero akiuga ona thutha wake kurekererio no arathie na mbere na cieko cia gũtindĩkĩrĩria andũ wĩtĩkio-inĩ mwogomu na ũguo gũcũngĩrĩria ikuũ makĩria. Activities are still taking place at the said place. And unless the suspect, especially the first respondent, is held in custody, there is a likelihood of interference with the witnesses and a likelihood that more unlawful activities may take place. The suspects have not been charged yet. The matter is still at the investigation stage. So the court finds compelling reasons to allow police to continue holding the suspects that are before the court for more days until the complete investigations. Mwena wa thitango naguo hoete igoti ekwirwaya mahingirwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 no igoti rĩaregana na ihoya rĩu. For that reason the court shall order as follows. Suspect number 1, Paul Ndenge Mackenzie, and a police bond that the court had earlier issued and directed that he be released pending the investigations is hereby cancelled. Number 2, suspects 1 to 7 to remain in police custody for 14 days pending the completion of the investigations. 30 days is too much. So you take 14, complete your investigations. Suspects number 8 to 14 to remain in police custody for only 7 days for the same reason. Maya mokete oriri na wandu angi 7 mahonoketio kuma gikundi-inĩ kia andu aria mareretwo ni muhunjia uyu matikarie nginyagia makue. Hii kitu ilitokea wakati bibi yangu alianza kuangalia kwa TV 2019. Akaanza kuangalia hii kitu kwa TV ya mambo ya Mackenzie. Kuangalia kwa mambo ya Mackenzie akasema hii ndio kanisa ile mzuri ataingia. Sasa kutoka wakati huo bibi akatoroka na watoto 3. Kamsiana kijana wawili. Sasa wakatorokea huko. Nikimwambia akinibikia simu nikimwambia arudi ananiambia ati tuko na Yesu huku. Tuko na Yesu. Haturudi huko, tumeama huko. Tuko na Yesu na tunaomba. Kiomba serikali yetu tusaidie tuweze kuona wenzetu hata kama wamekufa. Watutolee tuende tuwapumzishe, maana mioyo yetu itakuwa imetulia tusipowaona. Pale kama wameonyesha ishara ya kukimbia, wanafungwa kamba za nyuma na miguu. Wakifungwa sasa wao kama pengine wanaweza kunini hata kushikwa koo na kunyongwa na kumalizwa pale ndani. Kwa hivyo
Halafu cha kushangaza ni kwamba kama ni ugaidi sahihi watofanya pale ugaidi, kwa sababu hawa ambao tumewaleta sahihi wamesema kwamba juzi waliingia juzi na wamepokonywa kila kitu. Andũ aya mũgwanja mahonoketio ũnyitanĩri-inĩ wa maabitha a borithi na ũtongoria kuma mwena ũcio wa Kilifi. Aina gimeno no ikarire muno we. We na gakane kanini ongerera gima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gotheka. Go smile kwevata. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Hello? Taturete kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Jetawo Paul Waiganjo Brico Homes Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita igire kuma Ramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50. Balance ore hena mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho tuna Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri 100 balance ore hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roy Sambo second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Urarikirie KCC na niurigetwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire. Twina kothi makiria ma 80 hitukie thirikari cia diploma, certificate na artisan thini wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Weyandĩkithie thĩinĩ wa April May 2023 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria tucerere thĩinĩ wa campus itũ ya kĩrĩu Jordan Towers, Elimu Center kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. We munyiti ogeni Boma Mabati Factory Limited heana order yaku online kugerera bomamabati.co.ke wamukire quotation hau Boma Mabati maturaga ihinda iraya mena hinya na nimahitukie ni kebs na mena marangi ngurani tukurehagira hatari marehi na mathaa 24. Boma Mabati Factory, mabati poa ni ya Boma. Hau tukinyanĩtie nĩ tũrehokanĩte tirĩngĩ kuma mũthĩ ithuĩ tũtiovaine ona ũkĩrutagĩra wĩra mũciĩ na wĩ Generation Z mũndũ twagĩũkagĩra agagĩthambia rumu yake Uma kigongona-inĩ na ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũkũmenyaga Charĩ ndũkaigĩrĩre andũ mahĩtia maku hĩndĩ ciothe o nĩguo wĩkaga. With the power of Dettol Bar Soap, it
cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Itocokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithu. Tugithie na mbere aikari a Nyeri ni manyitite mbaru mwerekera uria thirikari yoete wa kuhurana na njohi cia ibango na dawa cia kurevya gitaru-ini gia gatagati, makiuga ni monete mauru ma uhuthiri mukiru wa njohi icio matura-ini. Martin Munene ni onete mweke wa koraneria na amwe aikari kaunti ya Nyeri aria marutite mawoni mao iguru ria mutataro uyu wa thirikari. Neno ni riboti iria tuharĩirie. Mucemanio wa atongoria uria wetitio ni munini wa President Rigathi Gachagua kwarĩrĩria unyui mukiru wa njohi waumire na matua makuhurana na njohi gitaru-ini gia gatagati na kunina iganda cia njohi njuru thiini wa kiumia kimwe. Aikari a Nyeri ni maranyita makinya maya mbaru makiuga njohi ni irehete moritu maingi na guthukia andu ethi matura-ini, no makauga mugururio utwarithio na mbere na njira ya waragania na kihoto. Ra support muno tondu nona teitho ya youth ni iratuma tutigarute mawira na wira ucio ndirona umuru gwakora matirahota kinya kwirutira wira wao marathima kiria mona magatengera hari njohi redio cia ibango tucohi turathimwo tunini ati onako ni twendia nyita guti handu hangi ndangiciria uria nginyuaga karia kana uria ngika undu ungi ni gutengera gacohi-ini kau girire kurumirwo makinya mega maria mangitumethire tondu kungihũthĩrwo njira iria itagĩrĩire cia ihenya na cia gĩthũri ringi no kugie na ngucanio nene ona ringi kumirire bara gatagati ga thirikari na yuthia ya nini. Maugite thengia wa kuhurana na endia na anyui a njohi bara nene yagirire kurongorerio athondeki ayo niguo kunina thina kuma kihumo. We ahota gukonyerwo kumo haria gitina-ini nigetha hau atengeragia gatwendi kau ka 50 kau athukuma haninwo athia haga ni agwiciria uria ngiria kindu gikumuteithia kana wa muhe wira na aremwo ni kuruta ni undu wa njohi. Uguo ni no njokere thirikari ngatho enine njohi pio njohi yothe njuragani ni no ho ethire. Gukiri uguo mendekithitie thirikari kugathika mitaratara mirumu ya kwandandura mieke ya mawira kuri andu ethi. Be makarime getha thina wa irio thire. No ti uka kunina ruriri na njohi cia tuhu ciratuma anake anini anake rikaritu matuikite igege. Uguo ndingenda njohi enine no pio eni ginyara mararuga ginyara marendia othe manina no. Thengia ya uguo amwe ao makauga thirikari irore njohi iria cia unduire itare na thumu na kuheana marua kuri andu amwe gucithondeka niguo aria menda kunywa njohi makanywa cio. Ura nyenderia kiria metha no na ugacoka unjire njoke thie ndie muthere mundu ucio ndangiaga hinya nikio rona kinana keri matire na hinya ni guthondekwo njohi yo ti njega no aria makimenyua ni kurehwo onako ni ta muratina ri gutigithondekwo muratina waigwa gwitikirio kuri muratina ngithondekwo waigwa anake marike nyuaga. Maafitha a ugitiri mathitwo ni munini wa president gutabania gikaro muthe wa Jumatatu niguo mahariririe mitaratara ya kunina njohi thumu na cia ibango thiini wa thiku ithano. Na wa deputy Gachagua uria arauga horo wa awa makina ma chiefs magi akono manyitane me hamwe no tuhurane no horo ucio wa njohi na no ithire. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene. Hogana kutogocokia mahena-ini ma Boston mwena wa airetu kuria Helen Obiri ahotanite mahenya macio mwena wa airetu akihota na ihinda ria mathaa meri na ndagika 21 na sekondi 34. Obiri atoretie ung'ethaniri munene kuma kuri atengeri a Ethiopia na Israel. Augete uhotani uyo umanite na coach wake kumuringiriria atigane na mahenya ma kiharo na aingirire magutua ng'ongo. Helen Obiri is given that opportunity and takes full advantage as she will come to line and celebrate with a huge smile a Boston Marathon victory. I can't believe it, she says.
Riboti kuma Boston mwana wa iretu niho tutiriha mohoro maitu ma inoro hwaini no kwina mangi makiria maria kwamukira wona ciehanda thaa 3 amana tafarere ya mwanya umuthi ari Jumatatu ire tugutaririo kahinda gatari harani njitaga muriki wa mucoki tuma hamwe na Njoki Shege ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauni na njira ya cieko na mwiroreri tafarire yo ya mwanya iria mucoki aratariria ni tafarira ya ituge iria tukurehagira o mwambiririo wa kiumia nie njitagwo Gathoni wa Njihia tucemania wona ciehanda thaa 3. Kiria wagirwo kuhura na Twitter ni kumigiriria ndikaingire thiini wa nyanya ciaku tondu ni makwaria ma Twitter yaingira kumiruta ni thina. Intumia picture WhatsApp, I printed out, I grid that picture, then I grid the paper, then ninafanya image. Wewe utiga gwika oguo Maira ona printer aga kuma goko ndagikeno ni kwemudia mwaki. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukomenyithio gikuo kia Jane Wanjiru wa Ngara kionekanire mweri 10 mweri wa kana mwari wa tigiri Gideon wa Mae na Mary Muthoni mutumia wa Albert wa Ngara Nyaga ni nyina wa Anthony Nyaga, Daniel wa Mae, Beth Muthoni, Maria Mwiyeria, Jacob Muhoro na Rebecca Jerry asiraniro na Maina Mahinda mutigiri Jerry na Washira mwari Muthoni we wa mutigiri Aquilino Nyaga na Eliza Muthoni maramwe wa Wakiro Nyagothie Githiji wa Ngui wa Njiro mutigiri Muhoro Njoki na wa Ngui atiga tucucu na tucukuru tuingi Nyacira wa Kennedy wa Kiro na wa Moyo kuracemania kwa musige kodi mukuru-ini Nyeri mwiruka rutwo mukuru-ini sub-county hospital mortuary wa kere mweri 18 mweri wa kana thaigire rucini igongona rigakorwo gikodi chiefs camp na mathiko marumirire gwake mucii gikodi mukuru-ini Jane Wanjiru wa Ngara ukome thayu. Nimukomenyithio gikuo gia Stephen wa Gujau kwao ni thakwa githunguri Kiambu ni muru wa Sama wa Jau Mukiri na Charity wa Jiko Jau ni tho wa Sara wa Gwa UK maceranirwo na Wini wa Bui wa Jubilee Alliance Mary wa Ngui wa UK, Sara Wanjiru wa UK, Esther Wanjiru wa UK na Richard Jehia wa CIC Group ni brother-in-law wa Bogwa wa Davis and Sheriff Kamau wa UK na Jabi wa Estwin ni mama we wa Annette, Christine, Sarah, Martha, Elaine, Jodette, Bita, Stephanie, Jessica, Jeremy, Mark, Lynette, Sami na Ameria mwiruka ruto mukoe funeral home githunguri wa kana mweri 20 mweri wa kana thaa 3 rucini mahoya na mathiko marumirire mugunda-ini wao githunguri thakwa kwa Jau wa Mukiri thaa 5 rucini andu a nyumba na arata maracemania kwa mucii thakwa githunguri o muthenya ni tondu wa mahoya na kubanga mathiko. Ukome thayu Stephen wa Gujau.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Macharia Njoroge kana John wa Bataroiro nĩ mũrũ wa Tigaire Njoroge Barrow na Grace Wairimu Agatito Village. Mũthuri wa Grace wa Macharia nĩ ithe wa Jane Wairimu Muthoni Eddie Gatheru na Mwangi. Nĩ father-in-law wa Venerable Wilson Kamau Stallon Zaweria na Winnie. Asiranĩirwo na Mwangi na Mary Maina na Wanjiro Jerry na Gatukui na Wanjiro. Nĩ guka wa Macharia Mwangi Grace Nathan Abigail Alisa Jason Tyron Tia na Karis Joy na Gift. Kũracemania gwa Kĩrũiro thutha wa Zite kwa mũthenya na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati Keno wa kerĩ mweri 18 mweri wa kana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ kwa Kangari Mairĩ, Murang'a County. John Macharia Njoroge, ũkome thayũ.